he ngari ya mbere ya hoiti iroka ikona riu ni ambia kuovatekwo ni bathi no ni gugukirite mutumia na muiretu urauma mukiro ri ungi koguo agoka kamahingira breki tondu korwo mafiuda na hinga breki ri no angiraguthire mutumia ona kana tondu he bathi na igukite na fujo thutha wake agacomoka mundu ungi nake na gakari gake agoka tetoni ahingirwo breki ni uyu ri uyu kwenda kuringa andu emebere ri agoka kamutindika kamuikia nja wa bara na riu ni kuroragia atiriri no wina mahitia ni tondu uyu a breki to niona ni ekugutha andu ya eri membere aria bathi yarega kwekanya tondu yoyoka iovatekete itekwenda guconsider na toria ndika ni muhia uga ati ithue enyewe ithue ni ithu tukoragwo twi thina uria munene muno ni tondu uguo tutikwenda kweana bara na tukwenda ithuothe guthie ndakwira ungiona uria aramutindika akamurutara miguru riu akagera kuria bara-ini kuria gwitari bara nginya okarigwo atiri riu wa mutindika weteithia nake ni kuona ni rorakarite tondu wahingirwo no wendo neciria na akiri ciaku ta mundu wi bara-bara-ini atiriri ni kugia gondu gatuma mundu ni anyitaga emergency na nikio wiragwo mundu ria wi mbere ri muheka distance tondu wendo ri mbere yake ndurona kiria arona riu andu marauga atiriri turonete ango ya uyu agitindikwo bara tutironete andu aya uyu wa mbere arahonokirie turonete kumuhingira breki kamwiro ruga topic-ini iyo ri no nyende ona honge ici cira mataga ukui no facility bara-bara-ini ngwiciria nacio ni ihagukite to some extent tondu mawatho maria magathikitwo magukorwo makiramata ukui thiini wa bara-bara mothe ni ta mauneirwo ritho o kuma uthiri wa no ikare mawatho marutitwo ma gravity iria cikorwo cigathikitwo thiini wa nga iria ona dereva mwenyewe ari thiini wa matatu akirora biceria ekeirwo haria mbere aramba agatemba gwa kamurunda mutaro nyimbo iria irahurwo ngari-ini icio the kind of music na noise pollution ira ku ati ona ngihururwo honi ni ngari ira ithutha waku nduraigua tuthi gwi sector eno kwi jeshi ira ndikirugamigira muno twarariria jeshi ya nduthi hari matawa meho bright muno ndiwe niki nginya watho ucio utari nginya wa implement ndiruka ni wacemire na mundu wa nduthi agwaka matawa because mena fluorescent meho ma blue ma yellow ndakura ona riu ona utakwenda uma peaceful bara-bara-ini ni ukugwa mutaro ndarigi wakora mundu ucio ona wagwa mutaro na wamukora na hihi wa muringa murieri mwathinikana thiini wa mutino tondu mitaratara ire yagathikirwo ni NTSA na honge cia ukui ni yateanirio guti mundu ukakorora ici ngari icoragwo uria cikwenda icoretwo mundu mothe uria cikwenda music icugorwo cia mithemba yothe the kind of noise iria cikoragwo ngari ndikana ingira matatu-ini cietagwo nganya ndakora no thire wikirite nyamu icio harukitie mutwe ugikorwo na wori okero we mukuru we miaka ya we umage we kingire etagwo ndikweta sako no etukari te wau riu na riu impunity iyo ri maundu mo matirarumirirwo na nikio urakora mitino ndiracangirwo tu ni uratwarithia ngari recklessly no ni mawatho maya magathikitwo ri matirarumirirwo nginya kihinyio niguo just kama ushori shesheni hakuhe nawe.